Gakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, we mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Martin wa Janeti, nĩ njũĩ nĩ wanyona na nĩ wakena nĩ tondũ nĩ wetereire tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo, na nĩ wendaga kũmenya Martin wa Janeti rĩ, agĩetha ndungata ya Ngai atũrehera haha gĩthima-inĩ kĩa muoyo rĩ, nĩ atĩa ndungata ĩyo ya Ngai yendaga gũtũteithia na yendaga gũtwĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ ngakena mũno nĩ gũkorwo twĩna ndungata ya Ngai tũrĩa gũkorwo nayo thĩiniĩ wa tabarĩra tũkorwo tũgĩka ciĩgiĩ magongona. Na nĩ ngwĩraga tabarĩra ĩno mũno nĩ ya kwĩmenya, na Ngai nĩ mwega tondũ gĩthima kĩa muoyo kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie, na nĩ ngwĩciria nĩ tũrĩkorwo na mũthenya wa gũcelebrate. Gĩthima nĩ gĩthiĩte mũno, gĩkoretwo na mĩaka ta 7 kuma ndambĩrĩirie, na ndĩkorwo na mũthenya ũmwe wa gũcelebrate nĩ tondũ ahunjĩra mokĩte haha na eroria makoretwo makĩrorea tabarĩra ĩno nĩ makoretwo magĩteithĩka mũno. Tondũ mũno tabarĩra ĩno twaragĩrĩria ũhoro wa magongona marĩa matũgiaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa magiragia tũthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa matũmaga irathimo ciaku nĩ wenyitĩire kĩrathimo na ndũngĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ nĩ harĩ ihingo ciagĩire thĩiniĩ wa mĩtũrĩre-inĩ. Tũkamenya ũguo gũthathaũrĩra ũhoro wĩgiĩ Bibilia. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka mũno, ngakorwo na ndungata ya Ngai yũkaga harĩ gatũrathima na ĩgatwĩra ciugo cia hinya mũno. Ũmũthĩ ĩgũtwĩra atĩa? Nake ti ĩngĩ, ĩtagwo Pastor Caleb Kimani, no ũmwĩte breakthrough. Karibu sana ndungata ya Ngai. Thank you so much. Ngai nĩ mwega. Amen. Karibu sana. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Martin, nĩ ndĩragoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũcoka gũkũ gwa gĩthima kĩa muoyo. Yes. Andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ mũno, yeah, makĩenda kũmenya maũndũ maya twaragia. Yes. Na ngaigua ndatĩĩka mũno, yeah, atĩ twena opportunity ya andũ makarathimwo, atĩ nĩ ũraria andũ makarathimwo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue kũnyiha mũno. Yes. Na ngagoca Ngai mũno. Yeah. Yes. Karibu sana. Thank you. Mũthenya ũmũthĩ tũiga twĩkĩre haha address. Gũkũ nĩ Thĩka. Nĩguo. Na kĩrĩa gĩatũma twĩkĩre haha nĩ tondũ eroreri aitũ iria tũkorwo tũgĩka gĩthima kĩa muoyo nĩ twamerire atĩrĩrĩ, wĩna project ĩrathiĩ na mbere. Nĩguo. Na nĩ ithuĩ tũkorwo twĩ genuine. Nĩguo mũno. Tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩ genuine. It is true. Nĩ kũrĩ na andũ makoretwo magĩkũhũrĩra thimũ, angĩ makarũgama nginya nawe. Nĩguo. Na no wega ũkĩmere rĩu haha marora thutha witũ. Nĩguo. Nĩ marona kĩgongona gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũraka. Nĩguo. Wa ndungata ĩno ya Ngai. Nĩguo. Ta tũthererie wega. Martin, rĩrĩa twaririe na tũkĩonania mbica ũrĩa kĩgongona gitũ kĩaihũrire maĩ na ũrĩa gĩtũrakĩihũraga rĩ, yes, andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ mũno, na aingĩ makĩmĩsupport na indo ciao, na tũkĩambĩrĩria mwako. Na nĩ ndaigire atĩrĩrĩ, Martin, mwako ũrĩa twakaga tũraka in faces, face ya mbere ngĩra andũ tũkũrũgamia cuma, twake foundation na twake thingo. Na rĩu nĩ njũĩ andũ nĩ marona thutha witũ, nĩ tũrĩkĩtie foundation, tũtigĩtie o gwĩkĩra slab. Cuma ciothe nĩ cirũgamĩte, cia mawabici na cia kanitha, na tũgaita handiko thĩ. Na rĩu nĩ rũgiri rũrambĩrĩria. Na nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno atĩ nĩ tũkũrĩkia phase 1 na ihenya, tondũ rĩu twatigia o gwĩta handiko ya thĩ, twĩkĩre slab ya foundation, tũcoke rĩu tũgĩkĩre mabati. Wow. Phase 1 ĩkorwo ĩrĩkĩte. Andũ nĩ marũgamire na ithuĩ mũno. Na nĩ ndĩrenda kũmera, njue nĩ tũkũmonia mbica wega kamiri. Yes. Atĩ nĩ twĩkĩte ũrĩa twamerire nĩguo tũrenda gwĩka. Na tũkagocera Ngai mũno nĩ ũndũ ũcio. Na nĩ tũĩ nĩguo marona. Nĩguo. Na background ĩyo ĩthutha mũrori wa gĩthima kĩa muoyo. Nĩguo. Ũyũ nĩ kanitha. Ũrĩa tũkaga kũgoca Ngai. Amen. Ũrĩa tũambararagia mathĩna maitũ, ũrĩa twĩrehaga maithori maitũ, ũrĩa tũkaga haha tũkagoca Ngai wĩ igũrũ mũno. Nĩguo. Na wĩrutĩte ibati rĩaku, wĩrutĩte ihiga rĩaku, wĩrũgamĩte na ndungata ĩno ya Ngai. Ngai witũ arokũrathima na gwĩka maũndũ mega. Na hau mũtigarĩtie no hekũrĩka. Ndereire eroreri hĩndĩ ĩrĩa tũreka project ĩno, tũkĩhingũra nĩ tũmonagia. Nĩguo. Ũguo tũgakorwo tũrĩ o live YouTube. Tukorwo tũrĩ Facebook. Nĩguo. Na tũkorwo tũrĩ Kameme TV. Tũkĩhingũra kanitha. Amen. Nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ megũkorwo magĩkiuga hau ũtigĩtie mũtungatĩri. Nĩguo. Tũhe namba ya thimũ. Nĩguo. Habo maririkani namba ĩĩ. Tũingĩre topic ni mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũhe namba ya thimũ, tondũ maũndũ no maingĩ matigarĩte, na mbeca no tũrenda nyingĩ mũno Martin. Tũtigarĩtie mirioni cigana ũna. Na mĩtũĩ Ngai nĩ kũiheana. Amen. Yes. Rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0722
42 60 60 na ni ndo andu aria matumagira wavering maretwa ma thimu yo ni lecho wanjiko wanyoike ni maretwa ma mutumia wakwa. Wow. Eh good. Yes. Na ni ngushiria producer ni ukoro ni aronania mbica icio niguo na ni ekira na beyo niguo riu umuthi eh urira tuingire topic ihana atia Martin heka undu kamwe andu makoretwa makijuria muno na ngeka uchunguzi wakwa na ngai ni ajaririe atiriri Martin ni kuri roho umaga nduthutha ugacenjania irathimo ciao ugakora atiriri Martin mundu kiria ahoire ri na kiria ena kio ri tikio ngai amuheire ngai ni amurathimire no kwe roho wa mumire thutha ugicenjania kirathimo giake if kuria Hosea ituraga atiriri ati andu akwa mana ngagwo ni kwaga umenyo riria twaga kumenya uria guthiaga na mbere thiini wa the yake roho ri Martin no tuture muturire utari witu muturire ni wacenjanagio na kure na andu aingi mututurariria muthenya wa umuthi mekuria rais kumbe mie ni ndacenjeirio muturire kumbe mie kirathimo kiria ndahoire tikio ndakorire niwe Martin kuri andu murango hingukaga magathie mataoni manene kana magathie nja wa bururi no makinya kuu ri magakora kumbe guko tikuo ni ndakinyire no kiria nda expectaga tikio ndakora he undu wacenjanirio na andu aingi monaga tari undu wa kawaida not your doa kawaida ni kirathimo giaku giacenjanirio tareke ngwereka undu kamwe riria twahoya ri he undu wikikaga undu wa mbere ngai ni acokagia mahoya na ageka mahoya o mothe wahoire ngai ni acokirie ni mweki tondu ni ekaga no he roho umaga nduthutha njitagwo apostle wa breakthrough tondu ngai ni anyonagia maundu maria magiragia tugie breakthrough na ngatariria andu aya riria riothe twahoya he roho utumaga thutha na roho ucio wikaga maundu meri undu wa mbere roho ucio wikaga ri no ugirĩrĩrie mahoya maku gũgũkinyĩra ngai ni amarekereria no mage gũgũkinyĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10 Danieli ahoire na wona ahoya rĩ mũthamaki wa ũthamaki wa Persia ekũrĩa thĩ yake rĩ akĩroho akĩnyita mahoya ma Danieli akĩmoha makĩaga kũmũkinyĩra na rĩrĩa Danieli ahoire mũno ngai amwĩrire atĩrĩrĩ Danieli mũraini wa 13 thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10 ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ Danieli rĩrĩa wahoire o mũthenya wa mbere rĩ mahoya nĩ ndacokirie no nĩ mohirwo nĩ moheirwo handũ nĩguo andũ aingĩ marigagwo nĩkĩ ngai atanjokagĩria mahoya ngai nĩ acokirie no mahoya maku nĩ mohirwo kama Danieli na rĩrĩa mahoya mohwo Martin rĩ kũgĩaga ruo mũtũrĩre-inĩ ũkagĩa na ruo mũtũrĩre-inĩ kuma hau ũkagĩa na ndirĩ atĩ we ũrathimagwo we mũcerere mũno we ndũrĩ wahika na andũ arĩa mwathomaga nao andũ a rika rĩaku mahikire makĩhikania ciana ci thukuru we ndũrĩ wahika we ndũrĩ wa promotwo nĩ kwagĩire na ndirĩ ũndũ wa gatatũ ũrĩa wonekaga rĩ thutha wa ndirĩrĩ kũgĩaga na struggle atĩ we ona kũrathimwo gwaku nĩ ũstruggle-aga mũno ũtũraga ũstruggle-aga kuma hau Martin rĩ ũkaingĩra roho wa ũkombo na roho wa ũkombo rĩu nĩguo ũkaga gũkũnina biũ no ũcio nĩ roho ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa wĩkagwo nĩ roho kuoha mahoya maku ũndũ ũngĩ roho ũcio wĩkaga rĩ na nĩguo ndĩrenda twari mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ũkarekere ndũkuoha mahoya ũkareka ngai acokie mahoya no ihoya rĩu ngai agũcokeria rĩ rĩgacenjanio ũgakora nĩ wahoire atĩ no wende gũthiĩ rũraya no kĩingĩra ndege ũgĩthiĩ rũraya no wakinya kũu ũgĩkũra ti ũrĩa weciragia ũrathĩnĩka no ũkagiĩka o ta mũndũ wĩ gũkũ ta ũtathire rũraya atĩ wĩ kũu mĩaka 10 na ndũrĩ kĩndũ ũngĩonania Martin nĩ wĩkĩte ũndũ ũrĩa ũtamenyaga nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩacenjanirio mũtũrĩre nĩ wacenjanirio tareke ngwĩre ũndũ ũmwe Martin he mũtumia wokire kũnyona kanitha-inĩ na nĩ watũmire nyanjie gwĩciria ũhoro wa gũcenjanirio irathimo mũtumia ũyũ ndimũĩ agĩũka mũtumia we mũrĩ ya nguthĩna ndũĩ ngora mũndũ ũrĩte thĩna nĩ ũkuona nginya nguo iria ekĩrĩte na ũrĩa ahuana no he kaũndũ anjĩrire gakĩmakia mũno nĩ wona mũcirika waku wĩtagwo ng'ania na mũtumia ũcio wake na aya nĩ acirika akwa ega mũno akĩnjĩra ũcio nĩwe mũthuri wakwa
mutumio ucio wake ari muiretu ndandikite wira akinga akigarurania gwakwa agitigwo kuo ngeingatwo muiretu ndandikite wira agituika mutumia wa gwakwa riu thwe mutumia miake na na matini ndarwa mutumio ucio ngeigwa ruo ndona muturire uri araikara naya ninjue nginya ngari ciao ninjue mabiacara cia mao ngiona atirire matini kumbe mundu no ature aenjoyaga muturire waku woriaga thina no uture uriraga kiriro kia mundu ungi we wairo ne gukoro gikena no he mundu rake na gikeno giaku na ngai akijaririe atiriri matini 40% ya a kristiano ni twacenjanirio muturire ni twacenjanirio irathimo umuthi uyu matini mundu gwetwo daudi ayire atiriri ati ni dono ndumuru ario aatha maki marathie na maguru no gobo si barathi iguru ihaicite karura gucenjanirio muturire aria magiru ni makome barathi ni marathie na maguru kogu he undu ukaga thini wa the yakiroho muturire ugacenjanio na no nyende ngai atuteithie danerwo ni andu matini ni njikaga ni njaragia muno na arutwo na he mundu uregete kunjira kanjira the pastor miere ria ndathire secondary ri ndathire ndi mwanake no kuri undu wekekire ngirekia secondary ngithie college university ngirekia riu ndirendwo hikanie na tondu ndi muhonoku ri ni njue njagirirwo ni kuhikia mutumia no nie pastor ni ndatwikire homosexual nie ndigucagiririo ni atumia nyendaga arume ngona atiri uyu ni mwanake wathire thukuru agitumwo ni aciari ake e mwana wa mwanake mwega no heka undu gacenjanirio umuthi uyu ni arariguo uria gwika na andu aingi muno mati ni maratwirorera no makwire nie uria hoyaga uria njitikitie ngai uria tutwaranaga na ngai nie muturire uria ndiraikara u ndira struggle ndiagirwo ni gukorwo ngi struggle no ndimucokerie ndimwire ura struggle tondu wa riri he kindu giacenjanirio na gicenjanagio roho uyu ukaga riria murango wahinguka Paulo aigire atiri thiini wa bukuri Akorinitho wa mbere 16:3 haria kenda ati hena murango munene muhinguku no hena thu nyingi muno cikuhetie hau riria wahoire matini ri na ni ndaigire ngiuga atiriri hindi wenge ati wona wahoya na undu wekeka ti ihinda ria gucelebrate riu ni ihinda ria guthie kigongona-ini utware kindu kigongona-ini kiri kwaragiriria wende ngai makiria mundu ugwitwo Elija ri erire Ahabu atiriri ni ndaigua thauti ya mbura nyingi yukite wetengera uthie ukarie na unyue uyu mukigu agithie kuria na akinyua no Elija uri urera andu naigua mbura atithie muri na mukinyue ri Bible atengerire kirima gia Karimeli agithie kuhoya kamenya mundu murango wahingukire akiiga biacara na akianjia gutherema no handu ha gucoka ngai-ini athie kigongona-ini atware kindu kiri murwagirira athire kuria na kunyua level ni yacenjia riria twara thimwo ti level tucenjagia level uria tucenjagia ni uria tutungataga ngai no no horo ucio matini atiria twara thimwo riu ti ihinda ria guthie kuria na kunyua ti ihinda ria gwika ati party riu ni ihinda ria gutengera ngai-ini tondu uri urarathimwo muno matini ri niguo wagirwo ni gukorwo ugikuhiriria ngai muno tondu ungiaga gwika uguo he roho ugagucenjaniria kirathimo kiu umuthi andu aingi no makwere matini ndambiriirie biacara igithie wega muno igioka wega muno umuthi uyu ni yagwire tondu he kindu giacenjanirio he kindu giacenjanirie biacara iyo yaku matini tareke nguo nie Bible-ini tondu ni twendaga maundu maya twiraga andu tukamonie Bible-ini guonie Bible-ini andu manacenjanirio muturire andu manacenjanirio irathimo mundu ugwitwo Jakubu ri riria akorire muno na maitho make makiura ri murwe ugwitwo Joseph ri ni amureheire ciana acihe kirathimo mwana uria wake mukuru ri ndagitagwo Manase Ifuremu ti wari munini riria athire kumaigirira moko amarathime ri guoko gwake kuo rio ri akiigirira uria munini akimucenjaniria urigithathi wake kirathimo gicicenjanio muturire ndwacenjanio matini nona Jakubu Jakubu aruta wira miaka mugwanja waruo kwarambani aheo Rakeli no muthenya wohiki muthenya uria ati muthenya uria wa gucelebrate muthenya uria wa gukena kirathimo giacenjanio
adwa heora kerio rea daga bible yugale muthaka muno akiheo rea uria ngorwete daga ni adwa igana maratwerura muthenya wao muthi we ndukoragwo na rakeri ni rea woi wa senjamirio we daga rakeri ugicenjamirio rea tondu irathimo na muturire ni ucenjanagio hiyo ndu turagia ngoro yakwa matini ni kuona mwana kimurungaru muthaka mwega muno wetagwo Gehazi na arutaga wera na ndungata ya Ngai na mudu wetagwo Naamani nioka na ahonio ni ndungata ya Ngai na ainuka no muthenya ucio ugituka mango maria mare ma Naamani ni macenjanio na mwanaki uyu murungaru guo bible yugaga atiriri nake Gehazi akirugama mbere ya mwathi wake ena mango ma Naamani ti make mango ma Naamani that means ena muturire wa Naamani ni wacenjanio ni andu aigana omuthi magiuga ndungata ya Ngai nima uyo tiguo muturire wakwa giki tikio kirathimo kiria ndahoire he no ndu wacenjanirio ona Jesu riria arutwo ake atiriri thini wife kuria ruka ikumi ati thiei mukahunjie na ogicagi kiria mukuingira andu acio wana mamu amukirari muikare nyumba ciao murie na munyue na muhonie aria arwaru na mumahe injiri mumarathime no andu acio ri maga kumwamukirari mwehure rukungoro wa gicagi kiu muthie gicagi kiu kingi na mutige mwamera atiriri muthenya wa cira ri wakorwo kwega kwe Sodomu na Gomora gukira gicagi giki kianyu that is kirathimo kiria tukurehaga ri tondu mutina twamukira ri mitwa gicenjania na nyue mukona ruo gukira Sodomu na Gomora tondu irathimo na icenjanagio matini he madiko madathimaga muno na ibuku ria athamaki wa gatatu chapter 3 atumia aya miere tarora haha mwerore rwito tarora haha wagithima kia muoyo haha ni atumia ere menyu bemwe marako mahihio riri umwe medanite muno umwe agia mwana thutha wa thiko ithatu ri uyu ngiagia mwana utukuri uyu akomera mwana wake oya kuwa akomera mwana wake na ni akuwa ri ori adagikomire okira athie acenjania mwana wake no yoyo we muoyo Reure megwada doi aitumone atiriri matini mutumio ria niokera akora mwana wake ni mukuo ndari aramenya ni gucenjanirio akora mwana wake ni mukuo mwana gukuo ni kikingi nobu ni gucakaya no maithori maya mutumio ria ararira ri ti make ararira ni moyo ngi no ararira maithori matari make matini okoro ni kwagiria macakaya ri macakaya mauti make no ikwe na mecie ina macakaya omuthi no na timao mutiagiru ni ukomugicakaya no ikwe mudwe na ruo na kiriro kingi muno muturireine uratwerorera tathikiriria wewe na ruo tathikiriria we urarira muno ni we ruo rutiru waku ni gucenjanirio wacenjanirio he na ndu matini omuthi maragieka mena struggle nyingi muno no struggle iyo ti yao ni gucenjanio gwacenjanirio ngai arotuteithia na tuiguire tha matini hindi mwe ndathire kuona mundu njera na muthuri ucio ni aririe muno njera akijira ndungata ya ngai ngukuhe uhoro wa ma he muiritu umwetaga mama twathomaga nake kanitha niwe wandwarire ngone mama wao njera ni aririe muno muthuri ucio ngimuiguira tha muno akinjira ndungata ya Ngai ngukwira ndi mbere ya Ngai niĩ ti niĩ ndekire ũguo ndoheirwo that means mũndũ ũrĩa wekire ũguo ũbatiĩ gũkorwo e njera enja akenjoe mũtũrĩre no he mũndũ wĩna kĩrĩro muohe njera aigĩrĩirwo kĩgenyo na ti kĩoho gĩake tondũ ndarĩ ũndũ wekire ona Jesu matini rĩ Jesu mwana wa Ngai rĩ noĩ Jesu gĩkuo kĩrĩa akuire gĩtiarĩ gĩake Jesu ndehetie ithuĩ na ithuĩ twabataire gũkua no Jesu rĩ mwana wa Ngai akĩoya ithenya ritũ kaũndũ gagĩũka gũgĩcenjania ũhoro haha nĩ Ngai we agĩkua gĩkuo kĩrĩa kĩarĩ gitũ andũ aitũ no ndĩmwĩre ũndũ ũmwe wee ona wĩna thĩna mũno wee ona ũkĩgiĩka mũno wona maũndũ marecokera wona he mũrango ũregaga kũhingũka nĩ ũkonindi kwĩyũria akĩũria ndungata ya Ngai ta ndeithia kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kĩ kĩũru tondũ wahota gũkora wee nĩ mũtũrĩre wacenjanĩirio mũtũrĩre ũtarĩ waku ũgĩkora nĩ gwacenjanirio nĩguo
wewe wari ukinye haria wari ukinye riu ndungikinya ni wohirwo handu wohirwo kwi mundu ijera niguo thaici araturira ekingongo ini jera niguo no mahiteti make ona ndagirio ni gukorwo jera ndehetie no hiyo ndwacenjanirio na niguo ndandu mathikiririe tondu maundu ma matiambiririe matiambiririe riu uraiga niguo wahena na history history mutumio uyu woragire mwana kana akomeire mwana oraga wake oraga wake atumori arere kiriro gitari giake kiriro gitari giake tatua ni kwale na masakaya masakaya mau matiagiriruo ni gukorwo kuo matiagiriru hamadiagiriru kwabo kwa mutumio ucio no ni tondu he mutumia wacenjanithie iemi irathimu na muturire meicenjanagio na tugithia thia hau mandi kumaiga atiriri mutumio ucio mathicira-ini nigetha witiki andu aya macenjanagiria mundu yes irathimo makoginya na uru uru muingi muno ndurengerwa ni roho koragwo maingirite ni roho tarakwendera wega mathi haria cira-ini toro gutuika ni matwarirwo mundu wa muthamaki ni mathi kwe muthamaki Suleimani muge muno muge muno eh akiuga riu ri ona kwa kana gaka ri nigakiuragwo nigatinamio we mutumia igire atiriri tinia tamenya matini woi gayaroto yuiratha uyu oyu oyu mwene mwana ruo rwa mutumia ruo rwa mwana toduru ni amenya kweri uyu niwe wakwa ni amenya uyu niwe wakwa ii toduru ngikiwa mwana wakwa tinangiyo uciarite ii akiuga rekia ikare ndimuonage ni kuri na andu maratwarira matini riu ni marangia kuria rais kweri nie uyu tiguo muturire wakwa he kuria gutwara naguo he kuria guthia no mara mathire kwi muthamaki he kuria tukumomia guthiaguo nigetha mundu acokerio kirathimo giake no matini jere andu aya kaundu moye wega fiu mere uria twendete mubira ri anga mani una ki na kiri no ono ngiuneka kuguru mubira ndurugamaga ni undu waku no continue naga ni akoragwo he mundu wa gugucenjania immediately ugwo niguo muturire ukoragwo utirugirugama saitani ni akoragwo na andu ake tuciitaga demonic exchange amen Saitani ni akoragwo na andu ake aria megucenjania muturire waku we uturi uriraga na ndwagireirwo ni kurira kiriro ki urarira ndubatie kurira kwari na mecierarira matini matini hehe ndimwe mutumia ni mucirika tamenya ayuka gikwira no ona cirika acio mathiana ngari eh no ona cirika acio maikaraga nyumba eri ucio niwe muthuri wakwa ucio ni mucie wakwa mwiritu ucio mena ke ngari na ngwereka undu kamwe matini mutumia ucio ari ona gicuhi Yesu he arena kio gya kihiko uria ni muiretu wa wira riu ni wora enjoy indo ciake ni andu aigana mati ni mara enjoy indo citu ni andu aigana hey wow ni andu aigana mara enjoy indo ciakwe kamenya tondu ni wacenjanirio kirathimo gyaku gyacenjanirio atia ngai aroto yura tha na tuteithie tondu irathimo ni cenjanirio ngai mecie na thio ngai gwiciria hari uri thaici ri niguo tiho fati ukorori tiho matini twahoire muthurie muthurio ni muthuri muthomu muno agathi na secretary wake akaikara na secretary wake agatiga mutumia mutumia gitweta twina hujia tugithie tukihoya na tondu ngai ni aringaga cia mari ni muthuri ucio twamweka deliverance ni uri aturirie kiuria kia mbere aruririe secretary kemuria we niki ureka guku secretary wake na kuria maikaraga niwe arehire muci akingata mutumia aroria secretary we ubatie gukorwo we wabici niki ureka gwakwa muci tondu ru kiria giacenjamirio nikiehera ni acoka meciria ine make makawaida okay nike na mwana kiuria worite ariaga na ngurwe no agikinya andu akiuga asha kwa fafa ona ginya ndungata iraria wega kungira he kaundu gacenjamie mie ni ngucoka kwa fafa na no macoka madathire gutuika ndungata athire agicoka kuria kiria kiari giake irathimo matini mie no nguheka rugano ka muturire wakwa matini mie ri mwaka wa ngirigire na ithatu ri ngai anjirire na akinjaririe na ngeigua niwe waria akinjira thie bururi wetagwo Botswana matini ni ndiarĩ na mbia ndoire mbathi kuma Nairobi ngĩthiĩ nginya Mombatha ngĩoya mbathi ĩngĩ Mombatha nginya kũrĩa Dar es Salaam hau ngĩoya mũgithi nginya handũ hetagwo Kapirimposhi kũrĩa Zambia ngĩoya Nissan hau ngĩthiĩ nginya Gaborone Botswana no reke ngwĩre ndakinya Botswana matini-rĩ nĩ ngai wa njĩra thiĩ andũ arĩa nderire ta erĩ atatũ nĩ ndĩrathiĩ manjũrie we na mbia cigana ngĩmera ndirĩ
Ore waigwa mundu ureka uguo ngimera I baba Ibrahim akiriguwa thire na ndari kindu. Martin ndakinyire kuria utuko tha ithano ngikura kuu kwe winter ni ndiwe winter ni kibere. He huere yare kuu na ndire besha. Mukawa ri ngiathire Martin wari wa dora mirongo kenda. Na nie muhuko wakwa ndi na dora ithano. Ngeciria ngukoma ngari-ini ngirwo uma ngari ithambio ni iracoka Zambia. Martin gutinia rugano rutu ni ruraihu muno ri nie ni ndariire thina muingi muno bururi ucio kuwari Martin nie ni ndatwikire street boy ni ndariire kuria mafufaine ni ndirikana muthenya umwe Martin nde handu hetagwo main mall andu aria moe Botswana handu hetagwo main mall ndaikarire the ngiona atumia maikarite gite kindorete airitu makiria keki na soda Martin muthenya ucio ni ndaririre tondu ndaragiria keki iyo ngamioria keki ni wathira ni makunina ni wathira keki tondu ndingienda thire tondu ni onjetereire maikie fufa haria ngoye ma airitu acio ma tondu nginya ndahoire mahoya makumaruma tondu ni maminimire Martin, Korea daikaragare tondu riu ni ndakinya na riu ndikire mundu njoe aria ndoe kwanja ndatete namba ciao cia thimu itamaima guku nigetha ndigathie kumacaria tondu ni njoe ni ngai wa nduma Martin andu aria maheire uikaro maria Kenya magurite nyumba magatinania turumu marehagia o muthenya ni tondu ndire mbia cia kumareha ndameraga nejetereire mbeca ndathiaga handu kirabu-ini Martin kuma nyua tucohi turia twa micuba Goya tumecho mikefe Goya tumekefe gaiga haha ndi andu aria mendagia makona no aranyua no customer no ndire kindu niguo thimira mathaa mathire ikinyetha mugwanja aria makoro makoma njuke Martin ni ndariire thina muingi muno na noigwa ni ngai undumite no ni ndakinyire handu ngiuria asa ngai ndanginduma ngai ndangihingurira murango ndie thina toyo he undu mucenjanie haha he handu hacenjanie undu Martin gicoka guku Kenya tondu ngai ni anjaririe ringi njoke Kenya mwaka wa 2009 gicoka guku dari regional pastor atia dina ngari ciakwa dari na mapastor 24 mithi wakwa de sawa de murathime ni ngai tondu ni ndamenyire asa the no yo ndiraria Martin uyo ti ngai ngai ndaragio guo na rikorwa andu aya mamenya ngai ndaragio guo kiu tikio ngai akuheire kiu tikio kihiko kiria ngai akuheire asa heo ndu ase jamirio no nginya twehoke ngai ati irathimo cito ni igutucokerera amen irathimo cio no he mutumia wanjeririe atiriri Martin athegiria kinjera muthuri wake akinjera asa nie muthuri ucio nie ndamuonire otuko ona jamenya ku ndamuonire utuko ni atia ni uria magiamire ni uria mathumburanire ngimwira asa ucio niwe wahikirie ucio niwe waku agikwira asa au ni ndamuonire utuko no he kindu giase jamirio ungitikira tumenye ni kamenya Martin andu matwarire ciana thukuru cikiagia kunywa dawa mwana ware muge muno umuthi uyu ndari hari ari no cio tiwe mwana uria waciari uria ware mwehoko wa famire he kaundu gase jamirio Gai Martin ni atuteithie muno ngai atuiguire tha nigetha irathimo cito iria cicenjanitio cituike cia gucoka thiini wari twari ya Jesu he kiugo ngwenda guthoma Martin thiini wari ri waifuku ria kiambiriria kiambiriria riri kiambiriria inya muraini wa 25 kiambiriria inya muri wa 25 no guthomera kana no thank you ugwika wega muno ndungata ya ngai kiambiriria inya muhari wa 25 na riri Adam agikoma na mutumia wake agikoma na mutumia wake Adam agikoma na mutumia wake akigia nda agiciara kana kangi gakahi awa kiuga atiri ngai ni ahete kana kangi gakahi ithenya riri hafiri ithenya ni ria hafiri uria waragirwo ni Kain kwoguo ri ikiuga ngigutua ngigatua Sethu na tarora haha Kain ni uraga Habili nona haya mutumia ri aciara kana kangi aiga ngai ni ahe kana kangi ithenya-ini ria uyu woragwo agigatua Sethu koguo Martin andu magithie uhiki wa Sethu ri matiramenya uhiki ucio ndwagirwo ni kowe wa Sethu wagirwo ni kowe wa Habili Jesus no horio ndo wekire Sethu ri ni wora enjoy kirathimo kiria kiari kiafiri mundu rona Sethu na ngari njega ri
araigatia he sethu ena ngari njega muno no ndaramenya ngari yo ti ya sethu yagirwo mekuru ya havi ni andu igano mu the martini mara ni andu igano mu the martini mena irathimo iria ciagirwo ni cross sito wero ria wagirwo ni gukuru okiruta tiguo uraruta he mundu ngi uikareire position iyo we no kurira urarira uraiga ni ura struggle na ri kuro wathie kwe ndungata cia ngai ucio ri kai ha ha harathi atia tondu we he mundu ura enjoy kirathi mukira ke igothigo gigiaku no wanyi toro ucio mwiroreri matini no na self ara enjoy ido cia half ri muru wanyina niguo ura wirima niguo no kirathi mugiki mutumio yagire eh ni tondu mwana wake ni oragirwo oye oge oka ithenya ria ria uria woragwo afiri ithenya ria lu kire giothe sedu eko enjoy ri kire giothe kire giothe sedu kire giothe sedu ko kire giothe sedu ni kiambiriria inya na no tuthomeka muharika ka ithenya ngai ni ahete kana kangi gakahi ithenya ria hafiri uria woragirwo ni kaini uria ithenya ria hafiri uria woragirwo kwaguo gigatua kwaguo gigatua sethu kwaguo kiria giothe sethu e nakio tigiake kairu ni kogikia hafiri no no horocio matimi he tataro ha matimi taro ha thimo 11 inyanya thimo 11 inyanya igatiriri mundu uria muthingu ri mundu uria muthingu niagitagirwo minyamaroini indi uria mwaganu nikurekererio arekagererio minyamaroini no ma minyamaro area minyamaro area ya mundu uria muthinguri ehererio no uyo mwaganu ri agwa minyamaroini iria aikio ho wendo kwairu nikuwe minyamaroini yuma yene no ri uranyamarika minyamaro itari yaku nona heka udugase jamio matimi riu uragerera maundu utagireirwo ni kugerera na ri kuro ngai atuteithia tondu turi ahonoku ni twendete ngai ni turutaga ciujegei 10 ni tweka maundu maya mangi mothe no he handu twekuraga tukeuria kiuria kai guthiaga atia ni tondu he kindu yacenjamirio he no ndu wacenjamirio matimi hari no ndu wacenjamirio ni urikanaga mundu gwetwo Mordekai Mordekai re miaki amirira mufango wa kuraa muthamaki koguo agireirwo ni apromotwo no hadu wa kupromotwo athike hingoine mukoronge wetagwo Hamani wa promotwo areguo promotion nduma ya Hamani yagireirwo mikuru ya Mordekai kamenya wagireirwo ni promotwo wagireirwo mikuru we mutongu muno biashara yo yagireirwo mikuru erugamite muno kihiko kiu giagireirwo mikuru kina thayo muno no kwe no ndu wacenjamirio ri we urarira maithori utagireirwo ni gukorwo kirira ngai atuiguire tha matimi ngai atuiguire tha muno matimi ate turagerera maundu tarike nguherere tuthi turikitie tarike nguherere matini mie ni daima boswana de murathi muno doka theka na jugi oguo ni ndu akigongona giki turarugamia sure doka theka ri matini maundu ninge tondu ngai ajaririe de kondu wetago Windhoek Namibia vite conference ngai akijira joke na mucie ni ahe undu ngi na niguo hau ni ho ngai aheire commission ya kuhoyagira andu na kumariria makagia breakthrough na hau ni ho ndarutire ritwa ria apostle wa breakthrough no ndoka guku matini ri ngikorwo ria deciragia tiguo ni gwacenjia matini nie ni ndagieka muno na kanitha guku thika oyo nginya ukuingira mai kanitho yo mati ni ndagieka muno tondo madambiririe tauni githi handu ndarehaga ngiri 30 rent tauni thika ii thika ndoete furongi mato me ndake manyaga no mieri ri no mieri ri andu maihure reke ngwire ngiuma hau mati ni ndaimire hau na shirika 3 oh my god na ndacokire primary ka primary ke half is that team ka primary ogu koma kongo da hayo fure to dojire kedo da hayo fure e to sade ko tikire ya na iragiyo ashirika ya kwata to ri ere mare sisters omwe ne arenda kuhika koguo agitiga guka kanitha thio mifango ya kuhika tugitigwo no omwe ara hikyo no ni mudu asa ni mudu wa kungi koguo arathie mihango tugitigwo no yo na mwanake mwanake ura twatigenirwo twatigirwo na ngeri o maundu ma ngai akihuruka mwatigo na mundu twatigo na muiretu uyo ndahunjeria muiretu mieri ena
mwiritu na guku gutire na hope na kia diga Martin da the who did ya rumi de wiki mieri itadatu ona ni dakuwa goro dacoka nyumba daikara mwaka nyumba ni Martin tugiacema mirie na irofio jere theka kurathia atia ngukura mikwega muno tuhunjetie muno no hindi yo no ngai akindeithia thutha wa mwaka ningingi hingura riu haha ture baici hature da haha yuraga mai Martin ni hare muhunjetie baici handu hau Martin ni ndari athina tondu ndari haga ngiri 10 na nyumba yakwa ngiri 4 ngirimwe ni kureha nyumba ngithamira kanitha uikara kanitha theini ngikara kanitha rumwe ria ndaikaraga niyo muthe koragwe bodi rumu itu nie sande Martin ndakoragwo hingite tuthuburi atwaka na kyoto tuothe ngatuhingira rumu weo ungianyonire sande ngira andu tuhinge kanitha tuinuke no ni nguhura raundi njoke okuo akire kwe jikaraga yani urahujio kanitha ro raikara niguo mucie na andu mati gutire mundu aimire amenyete na Martin thutha woguo wothe ri ngiremwo ni kurehaga ngiri icio 10 koguo twatura tuhingagirwo kanitha ucio uguo mahinga kanitha ona gwa kuguka hingwo kwa hingwo ni theinie no hari uria ndatuaga padrock sande tugathoma Martin gatumira muhothi kugura padrock yenge koguo wona moka madiri ni iria ciitagwo tricycle wona moka madiri makona padrock tari uria yao ngiya ndamikururithagia thi yoneke ni nguru no ni njarauragurire Martin no igwe sande besa ciagire kuiga na kugura padrock muhothi wothe ukega kuiga na kugura padrock Martin datura ndeaga kahua na ngima ni ukunyua kahua na ngima makiria ma mieri itatu ina na no kuhujura hujia no na kwaja hindi yo ndiaposto wa break through ngai uramuona ati hau mukinyanitie reke ngwire Martin ni ndarora ngona ndarorigo ngai uka ndaroraga ngona ha ni ndacenjamirio kirahi ha hena uhoro ha hena uhoro my god no ngai ni mwega no maburoti ino Martin twamiguririe na covid covid ino area ge ya last year Yarastia. Niguo ngai atuheire broti haha na tukigura tukirekia. Covid ino ngena yo kwahingwo ri. Ngai aratuongerera broti yo cirahinga ithatu. Na turambiriria gwaka. Yike Martin nimekiama. Tondu na niĩ ndamenyire niĩ ndahi ndakinyire handu Martin ngiuga ingigakinyia cirika thate ngeta bishopu na ndikenda makere hau. Tondu niĩ gukinya andu acirika thate Martin yanjoire mĩaka ĩtatũ ingĩkakinya andu thate hehe ndekanitha ndonaga nĩ wokwo mũno mũthenya ũmwe ndairie andu tumenja tũhũrwo mbica nĩ ũrĩa ndonete gũkĩtwo thutha-inĩ nĩguo ndatarire mbica-inĩ ĩyo ngĩona haiya yumi tuma andu atandatũ ici ingĩ nĩ ciana na nguonaga tũrĩ aingĩ mũno nona ũhoro ũcio Martin no ngĩmenya he kĩndũ gĩacenjanirio rĩrĩa rĩothe ngai aria kana hingũra mũrango he roho kumaga thutha ũgacenjamia kĩrathimo kĩu ongorwo ndiamenyire Martinire kanitha tũtingĩraka okorwo ndiamenyire andũ arĩa marandathima ũmũthĩ ona matia njũĩ na nĩ ũtugi ũyũ ndĩ naguo maguta maya ndĩ namo nĩ no ndarĩ namo ndiamenyete narĩ korwo andũ aya memenya ũmenye ndwagĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩgerera mau ũragĩrĩra ndwagĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa thĩna ũcio ũrarĩa aria na ndungata cia ngai heo ndo wacenjamirio ũguo rĩ tiguo batiĩ gũtukorwo haha ũrĩa atumia aya matwarana kwĩ mũthamaki nĩ tũtwarane kĩgongona-inĩ sure tuge tũcokerio mũtũrĩre witũ na ngai atũteithie amen yes. Wow thank you Apostle Breakthrough ngai arĩa kũrathima na wĩke maũndũ mega nĩ tondũ kwĩ mũndũ wĩ hara waiga na kwĩ mũndũ wemenya right now nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ rĩrĩa woka kwaria ciugo ta icio rĩu nĩ wĩmenyete na ũraria ũndũ wĩ thĩinĩ waku ũraria kĩndũ wĩna professional na kĩo nĩ ũgereire maũndũ marĩa mothe ũraria na ũrutani ũratũruta nĩ ũrutani ũgũteithia rũrĩrĩ rwitũ no ũgũteithia andũ aingĩ rĩu tũtanarĩkie nĩgetha tũhoere mũndũ wĩ harĩa ũroiga niĩ kũringana na ũrĩa Apostle Breakthrough ari nĩ niĩ arĩria nĩ niĩ ahutia na nĩ tũmerire tũkĩambĩrĩria twĩna kanitha mwerũ nĩguo na nĩguo ũyũ nĩguo Martin ũyũ mũthako mwĩroreri wa gĩthima kĩa muoyo na niĩ ndakwĩrire kĩgongona gĩkĩ kĩrĩtwaragĩrĩria nĩ igongona rĩrĩa tũkũrũgamia thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo nĩ tũrũrũgama tũkaiga kĩgongona kĩna kĩgongona kĩna kĩgongona kĩna nĩguo gĩkĩ nĩ kĩngĩ tũrĩrutaga wĩira na tũrĩũkaga gũkũ thĩka nĩguo radiless tũgakumia rĩtwa rĩa Jehova amen tũgaturia maru maitũ nĩguo nawe nĩ tondũ wa higa rĩaku hau nĩ tondũ wa cuma yaku hau nĩguo nĩ tondũ wa ibati rĩu rĩaku hau
kigo gona giga kwaririria niguo uwo thi wakweherera niguo bara ciothe igakweherera niguo tondu wa kigo gona giki riu nyonyere tutaririe na kioneki yaku tuturagio ni kioneki niguo uronaga tukuhingura ri niguo na oho kiria mutigaritie niguo nijui arata kwara ni atana amen no makwe mafati meri niguo mahiga kwe mundu gukuhera ori imwe igire kana ithatu niguo ututwaririka process kana mutigaritie hatigega mundu mwe kana eri magi ona morogome nawe yes riu Martin hari atukinyete na ngai na tuteithetie muno ri riu tukinyete guthondeka floor no ona mehende riu rugiri rwambiriria fence ni hende rabata ni turetekia ngai ni tukurekia fence iyo twarekia fence tuingire floor tuikire slab ya floor na slab ya floor ni jeronile kwewa ya sitagwa BRT emwe yuma ngiri mirongo ere na ithano Martin na turenda hakuhe ta 10 kaini kuhiana zimiti nyingi wana twarekia floor tuwekere mafati rufu ya igoro tuwekere mafati marufu ya igoro re mafati marenda ngiri magana matatu ma wafisi ya siothe na kanitha tushoke twarekia haure ni twagwekera mahiga ma miena na icicio tuwekera icicio nyingi muno kanitha ici na guko igoro re ni twagwekera bondi ciho cia aluminium miena ati ni uracio na nginya wekuria fara na ndiretekia wiro uyu tondu ni ndiramenya ngai ni kuhutia ndu akana ni meguturathima ri Martin bura ewe gede gutukura haria harahaga no nginya tuthame haria harahaga na tuke haha thimi wari twari ya Jesu koguo riu kiumia giki uri atureka na rugiri ruru turabatia na turetekia ngai andu mangiturathima no tugure mafati kiumia giki na tuikire slab ya from ya mawafisi na ya kanitha oke maririkania namba ya thimo namba yakwa ya thimo andu wa ngai namba yakwa ya thimo andu wa ngai ni 0722 42 60 60 na thimweyo maritwa mayo ni Lecho Wanjiku Wanyoike ni maritwa ma mutumia wakwa Martin no niwe no ni niwe wamukagira ni mie nyamukagira mundu hota gwiciria ni mie nyamukagira acha no niwe ugatheria hau atiriri ciathi kwirecho ni thimo yaku aregistrina ri twari u niguo niwe kwariria yes na noe agikuhurira thimu mukonfirm niguo yes amen wow thank you so much thank you muno apostle ngai akurathime amen na ni njoi kuri andu atana hindi na wira woguo niguo na tukinyetio haha gutire mundu rutaga gathina niguo niguo mudu othe urutaga na kidaga thina niguo kwanja kigongona ine kwanja kigongona ine hi kigongona nikyo turiragira bururi ukanya thayo hi kigongona nikyo turiragira ciana citu ikahonoka niguo hi kigongona nikyo turiragira mici itu kagya thayo hi kigongona nikyo kiaragirio uhoro wa ngai hi kigongona nikyo tuinagira tukagoca ngai toru nijui tukahikura kigoco kinene ri niguo takikihure bisha tukiigwa na kigoco kinene hena ibatiri yaku amen hena ihigari yaku amen hena kaundu wikite ugurita cuma ta icio ona ugituria maru ukira mwathani ndirikana tu araririkana kaundu kau agakurathima uguo we ugwika uguo ngai ni agukurathima nake maundu mega andu aya ngucia mungithie thiini wa tabarire ngituriga gwika yetagwo barasi ya magongona barasi ya magongona ri nitwekirite bisha icio cia kanitha uriongi uihurite mai uihurite mai niguo mbure yo yiriga na nikiri gwa apostle akiuga ni arahoya ngai mbure no nika makorerere kanithaini ucio ni tondu kwa ihurire mai makiharaga na thini nginya makiagwa guthomera niguo na ithu tukiuga o tondu maheyo kiea tugutigira twage kanitha niguo tukinyeti ha uguo nawe ungiruga mwana kanitha uyu na bashia apostle ni joi ni siekero hau thini wa screen ni etago pastor Caleb Kimani na ni wakigwa watu ma besha siku marecho Wanjiku Wanjiku Wanyoike Wanyoike no ni kuri historia de gestiro na ritwa ria mutumia wenwe ukorwa kia mukiro horo ucio na nabeo ni yake ana umuhure ni mukomugianiria ni tondu wa mundu rogereire njira ta mathina ma tutu othe twari apostle mako shajeni wikirathimo ri umuthi thimu yuma maroho maria macenjanagia irathimo maroho maria macenjanagia irathimo yes umuthi tafarire no yetwo maroho maria macenjanagia irathimo kwi mundu waigua niene nie maroho ma makorete niguo niene ni maroho ma mathukitie muturi ndacenjanirio muturi ndacenjanirio na hihi ekuraihu angimegu gwitu Kenya niguo ningura tumahoere andu aya niguo niguo tumahoere kuma kwi ngai niguo
amateithie ne mahingurire njana cio irathimu ciacenjanirio yes si macokere cituike cia gucoka thiini wa ritwa ria Jesu andu ani tukumahoera Martin na ngihoya njuge kaundu kamwe ke mabata muno maroho maingi maria matumaga thutha na ndirenda kwariria andu aria meja wa bururi na andu aria me mataoni ne matire kwa uicagine mamenyo maroho mau matumaga thutha magacenjani irathimo maingi makoragwo maimite guko mau ni mutwetaga magongona ni mathina matiri na maundu maingi muno Martin twaritie koguo mundu enyitithanie na kigongona giguko tiri-ini uyu kigongona kina hinya gitiri-ini uyu nigetha kou wathire kigongona kiu nigigukurwirira maroho maria marakuma thutha guku rekei tuhoe muthamaki theinie wari twaria Jesu Kristo riria riothe twaguthaitha baba nio thaithikaga riria twagwita ni wetikaga ngai ni twagiguthaitha na twagwita ni undu wa arata aya aito agithimakia muoyo aya maraiga ati hoyai nanie ni njenjaneirio muturire irathimo ciakwa ni cianjehereire muthamaki wa muoyo ndandikiria torio turaga muoyo maundu mau mamukorete matagireirwo ni kumukora muthenya wa umuthi ni twamahuki ni twama nina hinya ni twama haragania ni twame herania nake theinie wari twaria Jesu Kristo muthenya wa muthe ni dadikria restoration ya irathimo ciake restoration ya kehiko restoration ya wira ona restoration ya besha muthamaki wa muoyo abararia ndwaya marathime mahingurere mirango monekanire we utwekaga maundu maria mega na mautugi ni mutwathiriria ndwaya theinie wari twaria Jesu Kristo muthamaki wa muoyo tukimatiga ri twakimatiga na kirathimo giaku na twamatiga na kirathimo kia ndungata theinie wari twaria Jesu Kristo ni twahoya amen. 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 Thank you tudoko hamwe na ithini watafarere no yagithimaki ya muoyo na ni thank you ndungata ya Ngai amen ni kuona ihinda ria kwaria ciugo cia hinya uguo amen ni njui eroria agithima kia moyo ni magitaithika amen shalom shalom shalom.